Thũgũrĩ ya macani ma mũkohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a thutha wa mũndũ kĩũmbe kuma kaunti-inĩ ya Embu na ũrĩa ũĩkaine ta Njerũ kũingĩra kaunti-inĩ ĩno na kwambĩrĩria kũgũra macani. Thutha wa mũcemanio na arĩmi, arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Gĩthĩnji Gĩcimũ wa Gĩcũgũ na mũrunawe wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ maugĩte agũri aya maingĩrĩte kaunti-inĩ ĩno kuona macani marĩ na gĩkĩro kĩega. Tondu nĩ kũramenyekanire majani arĩa mega maumaga zone 5, zone 5 ĩrĩa ĩkoragwa na ithĩi ithano, that is Thumaita, Kimunye, Kangaita, Mununga na Ndima, nĩyo ĩtagetetwo nĩ broker icio cia majani. Andũ arĩa mena ithĩi ciao no matirenda kũbanda majani ta ũrĩa andũ mabandĩte. Gĩcimũ augĩte thũgũrĩ ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara kũrĩ arĩmi kuona makoretwo makĩgũrĩrwo macani maya ciringi 20 harĩ kiro na makaga gweterera mbeca iria irĩhagwo mũico wa mweri matinga-inĩ mao. Tũkĩte kuga kwĩna andũ maroka makĩbenagia arĩmi aitũ gũkũ arĩa makũragia majani, kũmabenereria nĩgetha mamagũrĩre macani cash cash ta mbembe, magacoka makathi makonjorithia majani acu ma arĩmi, magakorwa mena faida ya maita 3 kana maita 4 arĩa marakorwo makĩthondeka kuma kwĩ thithino ya arĩmi. Rĩu Gĩtarĩ nĩokĩrĩire honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gwĩtĩkĩria thũgũrĩ ĩno gũthiĩ na mbere o rĩrĩ kũĩkaine wega Njerũ ndahetwo marũa ma kũgũra macani kaunti-inĩ ĩno. Na nĩ tũramenya Njerũ nĩ erĩgĩte kũnyitwo agathiĩ magatwarwo Kianyaga police station, na ũrĩa kwathire tũtiũĩ nĩ ũndũ no marutirwo. We also call upon Kenya Tea Board, nĩo nĩo maneanaga licenses. They come up in open matwĩre nĩ manete Njerũ license ya Kirinyaga kana matimunete. Mwena-inĩ wa arĩmi a macani nĩ macakaĩte kuongereka kwa ũici wa macani, makiuga rĩu maronete gũkinya handũ ha kũraria macani mao matikaiywo. Nĩ tũmakĩte nĩ ũndũ ona andũ arĩa maracoka gũtũtuĩra macani marabitha macani gũkũ rungu hwaĩ-inĩ nĩgetha gwatuka magacoka kuoya macani acu magathiĩ gũtwarĩra makothe. Mimi naogopa ona hata majani sai yangu ikicuru majani makwa magĩtua ngoro waku ndũthĩrĩrio ũgu tondũ mabota kũthi kwendio. Ndĩra democracy ĩno, ndĩra wĩyathi ũrĩa ndĩrathiaga tene ũgu no ngene mũno korwo mĩbaka ya Njerũ yothe no ĩbingĩrĩrio ĩbingĩrĩrio nĩgetha ithuĩ tũbote gwĩteithia. Rĩu atongoria aya mehĩtĩte atĩ thũgũrĩ ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makĩorota bodi ya kũramata macani ya Kenya Tea Board nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkĩria Njerũ makinya ma kĩwatho. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa wendia wa macani ma mang'irito kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thũgũrĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ arĩmi. Rĩu arĩmi, atongoria hamwe na arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ĩno mehĩtĩte atĩ thũgũrĩ ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.